kurathimite mwana witu Ngai ikwite tha ici yejo Soki kile cia kuruta mwana ngikira mutani ndende cia kuruta kile cia kuruta ni gwikira internet mwana kirega haya tulia na kumwelete kuna ndo matunyithete paru igongona-inĩ rĩrĩ na ngeciria twĩreci Gaspar tũgĩthiĩ na mbere na ndĩmũcokerie ngatho arĩa othe matunyithĩte paru igongona. Asante sana na tũkwanjĩra na mũthuri ũrakinya kuma kũrĩa Karatina mwene Ndabe Hotel, Ndabe Place, Ndabe Place Lodge kuma Karatina. Asante kabisa Kabiro wa ugani ũrakinya ũke haha nĩgetha maũndũ mathiĩ wega tondũ harĩa mũkawa tũrĩ nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ Bruce Springs. Twacokeria Mr. Huja ngatho, twacoka kũrĩa mwena wa Karatina kũrĩa, twacokeria mũndũ ũngĩ twoka biũ kũrĩa Ndabe Place, twathi kũrĩa bypass twaka mũndũ tagwo Oje, Kerwa Oje nake nĩ akĩnyitĩrĩire mũno na njĩra nene makĩria. Koguo asante sana Kerwa, asante sana Mr. Huja, asante sana mũndũ ũgĩtwo Kabiro wa kũrĩa Ndabe Place kũndũ kwega mũno mwena wa Karatina. He mĩkawa ĩngĩ tũkĩmwĩraga twĩna MC haha no twambe tũrĩkanie na mĩkawa tũgũthiĩ harĩ gũtanjĩra kĩrĩa kĩngĩ tũkũgwetha. Thank you so much. Baraki haje tuthiete wega muno na leo kule wathi kule na bebe inukaga muno ya kahorera wega kundu ginuka. Thank you muno Gafuri ndo wago. Kwina ndo mareto Modern Furniture Pacific meguko. Hawe haria maguthondekera ite njega. Exactly. Ite njega, mega njega, sturu njega, ona no ũngĩenda shati ya mbao nĩ gũthondekera. Shati ya mbao. Tuthio kitenda na tondũ twĩna iheo tũraheana handũ haha twĩna hoops ya kuma kwa Mũrang'a wa Modern Pacific ũguo tũgaciana haha tũkoria mekaga atĩa watũcokeria twĩna iheo nyingĩ mũno tũkorwo tũgĩkũhe. Kwĩna andũ angĩ maretwo Infinite Hair Care acio nĩ gũthondeka njuĩrĩ na nĩ mena tũkũbia tũtũ mena ngũbia cia njuĩrĩ na manjĩra ndeta mũndũ ũmwe ũkamũria mekaga atĩa nĩ tũheane tuothe mena kinya hoops koguo Infinite Hair Care aka no kwĩga na twekĩra kauta mũguo athuri nĩ mathondekagwo Nekego na njikara na kwa ũguo ikara na kwa ũguo njikara na Infinite Hair Care wega wa ũngĩthiĩ harĩa ndũigagwo ũgathiĩ ũkaraini hau ndagĩka cigana ũna nĩ warĩka nĩ wathondekwo nĩ wagatara na kwanja rauga atĩrĩrĩ Hair Care we serve with love ũgĩthondekwo rĩ ti gũthondekagia ũguo ũguo na tiga mũtwe athondekage ũkĩoraga. Exactly. Ũgũtige hau. Yes, ũkĩoraga. Mego ũguo no marĩtũgeithia na marehe kĩndũ onao. Ona mego ũgũcana nĩ wa gũtũnyitĩrĩra Infinite Hair Care. Kwĩna andũ maretwo Signature Shoe Plug na iratũ. Signature. Yeah, ndagĩkĩ wĩkĩrĩte. Mageka atĩa? Mageka hosi. Wenda ũkĩambia ũkĩhũrĩta Signature kĩratũ gĩothe ũrenda wenda kĩũmbe wenda gĩcamwa kĩhau. Signature. Mego ũguo. Mego na nĩ mũgũka haha twarie makĩria ũhoro wa iratũ. Na maiga maraheana kĩheo hena iratũ mena cio mego kũheanĩra o haha koguo wacokia kĩũria gĩa kũigana iratũ nĩ gĩaku. Yes, gĩaku nĩ ũgathiĩ nakĩo. Kwĩna andũ maretwo Farmford Real Estate Farmford. Aya twĩna o haha. Arĩa ĩni ona wega mendagia mĩgũnda properties mego na manjiria tena gũtirĩ kũndũ mataragia mĩgũnda twanjĩtie kũrĩa mwena wa Malindi gũka mwena wa Nanyuki gũka gũkũ mwena wa Matungu gũka gũkũ mwena wa Rũirũ kila pahali mekuo na kũrĩa tũtagwetete mena kina Naivasha ndamonia Naivasha ona Naivasha mena yo ĩni na nĩtũgũtarĩrio mbei na ũngĩaria wega waya ũngĩaria ũmũthĩ mena offer mena offer mũthenya wa ũmũthĩ ũguo wearia wega andũ a Farmford nĩ megũbanga wega. Exactly. Kwĩna andũ maretwo Affinity makomborithagia ngari wenda gũthiĩ Mara wenda gũthiĩ kũ Affinity maragũthiĩ ngari yothe ũrenda metwo Affinity Car Hire. Affinity Car Hire wenda gũthiĩ handũ oya ngari ĩyo ũcokie hwainĩ kana mũthenya ũyũ ũngĩ na no ũkombore ona ngorwo ũrathiĩ handũ nayo oya ngari igakwa hau nginya ũikaraga ikara thĩinĩ mbere moke moe na maranjĩra nĩ ngari yothe ũrenda ti Probox mbere ya mena ngari ciothe mena Prado mena nginya teo yaku menayo ndũkombore o Prado ũikae nayo hau ũmĩone tu wĩhũre mbica coke mbere moke moe.
Arumeta hakwe atome twenyukire haha. Atamati ndĩrona. Kaimati ndĩrona. Ndĩrona. Wewe sana na gucoka rĩngĩ. Karumeta na gucoka rĩngĩ. Rĩu gĩci gucoka kũrĩa wĩra-inĩ. Gucoka nĩ gucoka harĩ ndiũ-inĩ. Orera. Nĩina mũno. Orera. Na na mane ko Karumeta nĩko. Ona igotire agĩkwĩra. Ena nginya kanjũ. Ole Karumeta. Haya. Na tukuliwa ageni tumaroka, aigeni tumaroka. Wapi dunia Karoya Junior. Asante sana. Na ruho tukinyete uko na ndemore tweteu. Tuthinde wega fiu. Na tondu DJ ni ramenyorora irio baba. Hena mundu kwike ukirite hau gacoka ruta. Amuhuterie we ucio. Ucio gwekere. Ucio wekirite. Na ahuti. Yaramenya no. Yaramenya no. Nĩ mathira. Na nĩ wega kĩrĩ tũmaririkanie atĩ mũndũ wothe ũroka gũkũ ndakorekorete njĩra. Aca ndũrĩte njĩra. Gũkũ nĩ gwa Chemba Themba. Gũkũ nĩ gwa Chemba Themba? Yes. Na nĩ ithuĩ twĩtirie harĩa mũrango-inĩ tũngĩgũcorete mbirika. Wona mbirika ũgoka, wona mbirika. Nĩ ũndũ wa cai. Nĩ ũndũ wa cai. Tũngĩgũcorete. Gũkũ nĩ gwa Tea Master. Yes. Na nĩ wega kũrĩ kwĩna tugatiri maikarĩte kũrĩa rĩ. Mũtiũkaite irio ici. Agũkorwo kwĩna tugatiri me kũrĩa mũico. Atugatiri me kũrĩa. Moke maikare haha ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Nake mũini ũrĩa watinya angĩkorwo ũreciria DJ njĩra rwĩmbo rwaku ũkahe DJ ũkamũnengere rwĩmbo nĩgetha ndũkauge MC acio matinakũhe rwĩmbo kwĩkorwo nĩ ũrĩrĩ wakinya na ndĩramenya Cecimo ndangĩaga rwĩmbo rwaku mũtungatĩri tiguo we wĩtama tondũ tũrakũgoca Ngai kũgoca biũ tũcoke twĩna kambuni nyingĩ mũno irũgamĩrĩire igongona rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere gũcitambũra ciothe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Our host atigĩtie hanini mũno atigĩtie hanini nĩgetha aingĩre tũratũtũraga mathaa kũringana na thaa iria ekuĩte ekũingĩra gũkũ citigarĩte o hanini ciatigara o hanini koguo ũhoro ũcio nĩũgũkorwo wĩ mwega. Hana twĩna kambuni njega mũno ĩretwo Emmaus acio marĩ o gũkũ ĩngĩ ya ũguo ĩretwo Farmfort Limited acio othe megũkũ twĩna kambuni makĩria ma 40 na ciothe tũgũthiĩ tũgĩcitangathaga na ona twagwĩtabarĩria kambuni yaku ũgetĩkĩra gũka na ihenya tondũ ithaa rĩrĩa Gathemba ekũingĩra haha rĩngĩ mathaa no gĩkorwo makundĩrĩte na rĩngĩ nĩ hegũkorwo hehega. Koguo DJ wena mũirĩtu harĩirie hau ũguo no tũtũtũre rwa Apostle twambe tũrũthie wega tũthiĩ rwa Apostle no mũmenyerere mũno tondũ no akwĩrũka akũrute ngoma ũrahũragĩra nduthi toka bebe toka kwa ngapi
gĩkaire ũguo Ngai arogocwo